Kwĩgariũra kũrĩa Nyĩrĩ. Wahu nĩnjũĩ nĩ ũrakĩnjigua ngũnengereria mwaro ũyũ ũgĩtwĩraga ũrĩa Nyĩrĩ ĩikarĩte. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagĩũkĩra o wega na tũtingĩgĩkorwo no ngatho tũragĩcokeria Ngai nĩ gũkorwo agĩtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ira tũrarĩ nawe ndĩ kũrĩa County Assembly, no mũthenya wa ũmũthĩ nyambĩte hema ciakwa gũkũ taũni ngĩthikĩrĩria maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ, kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũgĩtuĩkaga atĩ nĩ tũkĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno kuona CS wa ũkinyanĩria CS Joe Mucheru nĩatanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ o cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria bendera ya kaunti ya Nyĩrĩ thutha wa gavana wa Nyĩrĩ gũkorwo agĩkĩheana ndũmĩrĩri yake ya mũthia wa mwaka mũthenya wa ira. Ũmũthĩ Mucheru nĩ egũkorwo agĩkĩrirũkia bendera ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩretwo Nyeri County flag, nĩ egũkorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ na akĩmĩrirũkia. Coke aume hau nĩ gũkorwo magĩkĩ launch e-magazine ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩra aikari a kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kana magĩkorwo magĩthoma magazine ĩyo magĩkora maũndũ matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ mabuku ma gũcaina BBI nĩ magũkorwo magĩgĩ kana magĩkĩoywo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndũmĩrĩri kana signature iria ciothe ciĩkĩrĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ cikorwo cigĩcokanĩrĩrio. Mũbango ũcio ũgũkorwo ũrũgamĩrĩirio nĩ county commissioner wa kaunti ya Nyĩrĩ etagwo Loyford Kebara na agũkorwo akĩmĩrugũrĩra gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na ndona nĩ agĩkorwo agĩkinya nĩ agũkorwo makĩũngania mabuku macio ũmũthĩ na nĩgetha thaĩri iria ciĩkĩrĩtwo nĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na iria igĩtigarĩte onacio ikorwo igĩkĩũnganio hamwe icokanĩrĩrio. No ona kuma o hau mũthenya wa ũmũthĩ kĩrona cira ũrathiĩ na mbere, cira wa mũjeshi ũrĩa wagĩkorirwo akĩũraga mũtumia wake na ciana ciake igĩrĩ. Cira wake no ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ igoti-inĩ rĩnene rĩa Nyĩrĩ, no ũkorwo ũgĩkinya kuo na angĩkorwo ũgĩkĩmenyithia mũrori wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. No nginyagia na ihinda rĩrĩ Maina wa Kĩhumo nyambe ngũcokeria mwaro, nyambe thiĩ ngamathe mangĩ maingĩ, tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa Friday. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa, mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. No ũkorirwo wĩna kĩũria, no ũtangĩkorwo wĩna kĩo mwaro nĩ waku. Wahu nĩ wega, no tũgĩthiĩ na mbere gũkĩrũmanĩrĩra na macio agĩtwĩra makĩyumĩria kuma mwena ũcio. Na nĩ njũĩ haha mũthenya ta wa ũmũthĩ mahinda ma rũcinĩ mũkoragwo mwĩna mĩhang'o mĩingĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, na nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũmaga tũmenye ũrĩa kaunti iragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthoma riboti ya BBI. Andũ nĩ methomere, andũ nĩ mamenye ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere na gũcienjera makĩria. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, nyambe ngũmenyithia atĩ Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass na ĩhutĩtie rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 179,000, kũrĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu mena Christmas offer harĩ we ũrambuku broti, nĩ amu marakũhe rori ng'ima ya mũthanga. Broti ici no ũthiĩ gũciona o mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na hatirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũhũre thimũ kũgerera 0700 670 220 warie na Shiko, kana 0700 66 9922 warie na Njeri. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩaranĩrie nao namba icio cia thimũ nĩ ũkũmanyita magũtarĩria makĩria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩegemainie na ciĩgiĩ broti ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩgetha tũgĩkĩmenye nakuo maũndũ maikarĩte atĩa. Wainaina wa kĩaria aratema akoiga COVID no ĩrathiĩ na mbere na gũtamba makĩria. Kwerwo atĩ Wainaina wa kĩaria maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga? Nĩ kwega mũno Maina Kĩhumo, no toguo agĩgĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ gũkĩmarũrũ ma COVID-19 no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩonekana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ira nĩ tũragĩkorirwo na namba ĩrĩa nene kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wakĩingĩrie gũkũ bũrũri-inĩ. Namba ĩrĩa nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩrakĩrĩ ya mũthenya wa ira, gũkĩonekana andũ 71 nĩo marakĩrĩ na mũrimũ ũyũ. Hau kabere-inĩ Maina Kĩhumo ndagĩkorwo ngĩkũhe namba ya andũ atandatũ, andũ atano, mũndũ ũmwe, andũ erĩ, no rĩu andũ 71. ũmwe. Acio nĩ marakĩonekana nĩ kĩmako kĩnene gĩkĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na hakĩonekana hena maũndũ marĩa magĩbataire gũgĩkorwo magĩkĩmũrĩkwo kana maũndũ marĩa megũkĩmũrĩkwo na njĩra nene gũgĩtigĩrĩra atĩ ona ũgitĩri wa mũingĩ nĩ ũkĩigĩtwo handũ hega. Maina Kĩhumo, andũ aya gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 71, andũ 41 nĩ arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, nĩkĩo tũkiugaga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central. Gũkũ na gũkũ nĩkuo kana kaunti kana kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩkuo gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrũgũya gĩkĩrĩ, na andũ acio angĩ 30 magagĩkorwo magĩkiumĩte gĩcigo kĩa Mwea ya Mwea West, na nĩkuo makiumĩte. Hihi gwakĩonekana Maina Kĩhumo, mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthegea, nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩruta rĩtana kũrĩ mũingĩ na tũgakorwo tũgĩkĩũrio nao magĩthiĩ na mbere na gũkĩgitĩra, tũgagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na nginya thirikari ya kaunti, no ĩndĩ kũronekana nĩ gũkĩrĩ na ithenya tondũ Maina Kĩhumo twakĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kwa ihinda rĩrĩ ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrona gũtirĩ na maũndũ marĩa maragĩkoragwo magĩkĩrĩirwo hau mbere-inĩ. Nĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩina rwĩmbo rwa gũgĩkorwo atĩ maĩ, gũtigĩrĩra kwĩna maĩ handũ hothe tondũ nĩ megwĩthamba moko, andũ magĩkorwo magĩkĩra mask ciao, andũ magĩkorwo magĩkĩgitĩra ona kũrĩa maragĩkorwo magĩkĩgera, no maũndũ maya mothe nĩ ta magĩtiganĩirio. Hihi ona kiumia kana ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo twagĩkorirwo tũgĩkĩanĩrĩra atĩ wabici cia kaunti ya Kirinyaga nĩ ciagĩkorwo ikĩhingwo o ũndũ ũmwe na gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti, na nginya kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkĩonete wabici ya gavana maũndũ nĩ makĩanjĩrĩirie gũgĩcokereria. Hihi kana cikaro cia mbunge ya kaunti itikĩrĩ irakĩhingũrwo nginya kwa ihinda rĩrĩ, hihi no nĩ kumana na maũndũ megiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no kũrakĩonekana. Hihi Maina Kĩhumo, nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩgeretie gũgĩethana na andũ arĩa mangĩkĩaria mwena-inĩ wa kaunti gũkĩũria hihi tũkinyĩtie maũndũ maya ha. No ũririkane kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa twaranagĩria nawe ũhoro wĩgiĩ COVID-19 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩndakorwo ngĩgũtarĩria hihi kana maũndũ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutagwo ihinda rĩu nĩ kũria mũingĩ ũkorwo ũgĩkĩmenyerera, kuona atĩ mathibitarĩ-inĩ gũtirĩ na itanda ciganĩte cia gũkorwo atĩ andũ othe nĩ megũkorwo magĩkĩrigitwo arĩa marakĩingĩra. Gwagĩkorwo gũgĩkĩrĩkana gũtikĩrĩ na itanda cingĩhota nginya gũgĩkorwo ikĩreherwo andũ angĩ, no kwa ihinda rĩrĩ andũ aya 71 maragĩtangathĩrĩra. Hihi kĩũria kĩnene tũkĩrĩ nakĩo, andũ aya angĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo na mekũrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ, tũkiuge mũciĩ rĩngĩ gwakĩhota gũgĩkorwo he haritũ gũkĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ, akorwo megũkorwo magĩgĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ, megũkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ marĩkũ? Koguo ũndũ ũrĩa ona ithuĩ tũrakorwo tũgĩgĩetha gũkĩaranĩria na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, hihi ona arĩa makĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, hihi magĩkorwo magĩgĩtarĩria nĩ meharĩrĩria marĩkũ magĩkoretwo magĩkinyanĩirio nginya kwa ihinda rĩrĩ, na igeria ritũ rĩa gũkorwo tũgĩkĩmakinyĩra rĩrakorwo rĩhana ta rĩingĩte ihiga, tondũ tũtikĩrĩ tũrona mũndũ rĩngĩ ũgũkĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ meharĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hihi kũrĩa mathibitarĩ-inĩ mangĩ nĩ gũgĩkĩrĩtwo kana nĩ gũgĩkĩrĩtwo itanda kana nĩ gũgĩthondeketwo kũndũ kũrĩa arwaru aya mũrimũ wa COVID-19 megũkorwo magĩkĩigwo thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya? Oro rĩu nĩ tũragĩkoretwo kana mũthenya wa Jumatatũ nĩ twagĩkorirwo tũgĩkĩaranĩria na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ, onakorwo hĩndĩ ĩyo twakĩaragĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa TB, na agĩkorwo agĩtũtarĩria nginyagia thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa arwaru a TB magĩrĩire gũkorwo makĩigwo rĩu ĩrahũthĩka ĩrĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Angĩkorwo ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici, no tũkĩende andũ arĩa makĩgĩrĩire gũkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkĩyumĩria, hihi gũkĩheana mwerekera, hihi tũrũgamĩire ha COVID-19 na nĩ meharĩrĩria marĩkũ magĩkoretwo magĩkĩrĩtwo, o ũndũ ũmwe na ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthomithia mũingĩ na gũtigĩrĩra hihi andũ nĩ magĩthomithĩtio kana mũingĩ nĩ ũgĩthomithĩtio maita maingĩ ũrĩa magĩrĩire kwĩgitĩra. Hihi maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo kuo rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nginya mawatho marĩa mekĩrĩtwo ho nĩ marũmĩrĩrwo, onakorwo nĩ kĩa hinya mũndũ wothe nĩ egwĩkĩra mask yake, tondũ Maina Kĩhumo nginya rĩu tũgĩceracera nĩ gwakĩrirwo o mũndũ agekĩra mask, no mask ihanĩte ta ĩrekĩrĩrwo mũthigari. Hĩndĩ ĩrĩa mũthigari onekana nĩwe ũrekĩrwo mask, ũrakora andũ aingĩ mask ĩ haha Maina Kĩhumo ĩgũithĩtio haha thĩ, koguo mũndũ ũcio ona ndangĩkorwo agĩkĩgitĩra we mwene. Na hihi harĩ mũingĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩina rwĩmbo rwa ũregitĩra we mwene, ndũregitĩra nĩ ũndũ wa thirikari, ũregitĩra nĩ ũndũ waku mwene na nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ, tondũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ mũndũ hake. Maina Kĩhumo, ngũgĩkorwo ngĩtirihĩra hau ngĩgũcokerie mwaro mwena waku wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thengiũ mũno makĩria Wainaina wa Kĩario. Toguo wahinyĩrĩria, nĩ wega o mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ athingata mawatho marĩa makĩigĩtwo nĩguo tũrigĩrĩrie handũ ha gũtũra tũrĩraga ũhoro wĩgiĩ kũrigita. Ĩyo nĩ kaunti ya Kirinyaga na maũndũ ti mahũthũ o toguo akĩigwo Wainaina wa Kĩaria agĩtũtarĩria. Kwa ihinda rĩrĩ tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũmenye namo marĩa Wambũi atũthagathagĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wambũi, kwerwo atĩa rũcinĩ Murang'a, mwatũkĩria kĩ? Murang'a no thũmbĩ na rũhuho na twĩ thayũ, nĩ tũrairie mwaki tũtianangĩte. Maina Kĩhumo, hakwa ta mwarĩ wa Wangobu, niĩ no ndĩratuĩkania kĩrĩti na gũgĩthomithia njiarwa ũhoro wĩgiĩ ũndũire witũ nĩgetha tũtikanakĩae kũhuka. Tũcokie rũĩ mũkaro. Na gũkũ kaunti ya Murang'a maũndũ nĩ maingĩ makoretwo makĩhanĩka, no mamwe ma marĩa makoretwo magĩkunũka mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũmenyithia atĩ nĩ mweri 3, na mweri 3 ũyũ wa 11 nĩguo a thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa marĩ na mawathe. Na mũthĩ ũcio andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makiugaga kũrĩa marona maroretwo nĩ thirikari cia mabũrũri kũrĩa marĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria arĩa marĩ na mawathe, o mũndũ agakoragwo akĩheo kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe. Oho kũrĩ arĩa makoretwo makiuga matikoretwo magĩkinyĩrwo nĩ mbeca cia andũ arĩa marĩ na mawathe, na magakĩũria macibũ matũra-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ moya marĩtwa mao, nĩ mamandĩkithia, na nĩgetha onao magĩkorwo magĩkĩgunĩka na mbeca cia andũ arĩa marĩ na mawathe. Mũthenya wa ira kaunti ya Murang'a ĩrarĩ na mũgeni. Mũgeni ũyũ ti ũngĩ nĩ Raila Odinga, ũrĩa ũrekinyĩtie itũra rĩa Kangarĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, o gũkũ Murang'a. Na icera rĩake nĩ rĩrataũrwo na njĩra nyingĩ nĩ arĩa matũkoretwo tũkĩaria nao nenda-inĩ cia mohoro, no cia nenda-inĩ cia kĩrĩu iria twĩtaga social media. No tũkoragwo kuo na tũgakĩona ũrĩa mũingĩ wa Murang'a ũrakĩaria na ũgacokanĩria rĩgiĩ icera rĩa gĩũteti, tondũ gũkũ kaunti ya Murang'a mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩcera gũkũ mũno nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, na agagĩkorwo hihi agĩkĩyenjera haha na harĩa, akagĩa mĩri haha na harĩa na kwaranĩria na andũ. No mũthenya wa ira Raila Odinga arakiuga nĩ hĩndĩ nake ambĩrĩria icera rĩake gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ, na arakĩambĩrĩirie kũrĩa Kangarĩ. Na maũndũ mamwe Raila Odinga araririe na maũndũ marakenirie mũingĩ ũrĩa ũraumĩrĩte na njĩra nene mũno ta nguya hĩndĩ ya mbura, araugire atĩ we nĩoĩ maithe maitũ a hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ andũ metagwo Jomo Kenyatta, nĩwe ithe wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa twĩnake kahinda-inĩ gaka, kana ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, o ũrĩa warĩ nake ithe nake etagwo Jaramogi Oginga Odinga. Akauga ũrĩa manyitanire akina hĩndĩ ĩyo ya tene arĩa marũĩrĩire wĩyathi na magĩtigĩrĩra atĩ nĩ marĩkia kũnyitana gũtarĩ na ũndũrĩrĩ. No kahinda-inĩ gaka gũkoretwo na ũndũrĩrĩ, ũkaigua mũndũ akĩrana we umĩte ndũrĩrĩ ĩno, we umĩte ndũrĩrĩ ĩno. Na Raila Odinga aroiga we kĩrĩa gĩatũmire agetĩkĩra kũgeithia Uhuru Kenyatta nĩgetha kũnina ũndũrĩrĩ na macokie rũĩ mũkaro harĩa marĩ rĩrĩa magĩkoragwo manyitanĩte. Na ũndũ ũcio nĩguo akinyĩrĩirie mũno, na arauga atĩ the climax kana gatũrũ ka ndeto ĩno ya handshake kana ngeithi nĩ ũhoro ũcio wa BBI. Ndikwenda gũgũtarĩria mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũhoro tũgĩkoretwo tũgĩkĩrehe nginya mohoro-inĩ maitũ. Ngĩrĩkia njuge ithuĩ nĩ tũkenete ta kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩna rĩera rĩthaka. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma taũni-inĩ ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui, thengio. Nĩ twakĩmenya ũrĩa Murang'a ĩrakĩgariũra, na nĩ twakĩigua nĩ mũrakĩgeneirwo nĩ mũgeni ũtakĩrĩgĩte, na nĩ wega andũ gũkĩnyitaga andũ othe ũgeni, no andũ magathikĩrĩria kĩrĩa kĩrerwo. Nĩ wega mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkunũka mwena ũcio. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, wa ng'ombe wa Maina nake aranĩria na andũ arĩa makoretwo na mawathe matiganĩte. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana, kana tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana andũ arĩa makoragwo na wathe. Wa ng'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ marĩkũ maya ũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na njamba icio, nĩ tondũ onao nĩ njamba cia bũrũri. Mwena ũcio wa studio, na ũmũthĩ nĩ mũthĩ ũrĩa wa andũ arĩa meragwo marĩ na mawathe, na kana andũ arĩa makĩragwo maikaraga na mawathe. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ no njĩtĩkĩri tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, makorwo makĩmenyithia thengia ya gũkorwo kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, ũmũthĩ marakorwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ atĩa, kana nĩ mamwe wa maũndũ marĩkũ magĩkorwo makĩkorwo marĩ namo rĩrĩ mũthĩ wa kana mũthĩ ũrakorwo ũgĩkũngũĩrwo guothe thĩ ng'ima wa andũ arĩa magĩkoragwo na mawathe. Maũndũ megiĩ mawathe nĩ mawathe, gũkorwo na mawathe ma mũciarĩre, nĩ gũkorwo na mawathe ano angĩ andũ magekora na mĩtino, kana ũgakora mũtino ũgakora nĩ wagĩa na wathe. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ magakorwo makĩũkũngũĩra atĩa, na nĩ mamwe wa maũndũ marĩkũ magĩkorwo magĩbatarania thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka nĩ gũtiga hihi mĩtũrĩre yao nĩ yakorwo ĩkĩhũthahũtha na njĩra ya naihenya. Tũkĩnyitanĩra na mũndũ ĩhana rũthiomi rwa Gĩthweri, reke ngũkuhĩrĩrie tu hapo, kĩnyitanĩra na rũthiomi rwa tufahamishe, leo mnasherehekea siku yenu vipi? Asante. Kwanza mimi naitwa George Otieno, chairman wa Nakuru County Sitting Volleyball. Leo ni siku yetu ya walemavu Nakuru County, lakini kusema kweli leo hatusherekei kwa sababu vile wanasema ati mambo na COVID. Sasa nimeshindwa mambo na COVID, na juzi kumefanyika mambo na AIDS Day, AIDS, AIDS, AIDS Day. na ilifanyika. Sasa kwa walemavu, kwani sisi tutafanya nini? Tutadaisha haki yetu wakati kama gani? Wakati kama huu ndio tulikuwa tunataka tutoe isu zetu ambayo imefanyika hiyo mwaka mmoja, kwanza mwaka mmoja ipite tujue kama kuna mabadiliko imefanyika ama bado. Sasa ninaomba Nakuru County, juu kuna pesa mingi walikuwa wamesema za disability, hata tukaenda public participation, lakini hatujajua imefika wapi. Sasa tunalilia sana kwa sababu ilikuwa wakati kama huu ndio tunaelezewa mambo na walemavu imefika wapi Nakuru County. Lakini sasa unaona imeenda hivi hivi, tumeambiwa ati mambo na COVID inakatishia. Na hata kama ni COVID, kuna mpangilio wanapangilia. Kuna viongozi katika hii Nakuru County, sub county 11. Wangeita hata viongozi ili waweze kuleta mambo zao kutoka kwa vikundi zao. Sasa unaona sasa sisi tuko tu hivi. Na ninashukuru Kameme kwa vile umeweza kututoa. Tulikuwa hata tulikuwa tunapangilia, lakini tunashukuru kwa sababu tuweze kutoa kilio chetu ili waweze kusikia. Kila hii stahili fanyike Kenya mzima, na sasa sijui serikali pia imejipanga aje. Ni huzuni sana sisi walemavu. Wacha niweze kuungana na mwenzako ambaye anaweza kunifahamisha ujumbe wake ni upi. Labda tulia tu hapo, mimi nikufikie ukiwa hapo. Labda jina lako na labda wito wako ni upi kwa viongozi na pia viongozi wenyu wale wa PWDs, labda wito wako ni upi ukianza na jina? Kwanza kabisa kwa majina naitwa Peter Maritim. Mimi ndio mwenyekiti wa United Disability Network ambaye ni kikundi cha walemavu katika Nakuru hii. Na mimi kama kiongozi ama mwenyekiti, leo ni siku ya muhimu sana katika kalenda ya mtu ambaye anaishi na ulemavu dunia mzima. Kwa sababu leo ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya walemavu dunia mzima. Si Kenya peke yake, si Afrika bali dunia mzima. Na tunasikitika sana kusikia kwamba sisi kama watu ambao wanaishi na ulemavu katika Nakuru County hatuwezi sherekea siku hii ya muhimu sana. Na tumekuwa tukisherekea tangu hapo awali. Na ile excuse ambao wanasema viongozi wetu wa county, viongozi wetu wa national government wanasema ya kwamba ati kuna mambo na corona. Na sisi tunajiuliza kama walemavu, hatukatai kuna corona. Corona iko na ni corona iko kabisa. Lakini tunajiuliza sisi, mikutano zinaendelea. Ukiangalia mikutano za kisiasa zinaendelea. Ukiangalia mikutano zingine hata makanisa zinaendelea. Ukikuja kama stage hapa katika bus stage watu wanasafiri. So hiyo ni kusema umetunyang'anya haki yetu kama sisi watu ambao tunaishi na ulemavu katika Nakuru County hii. Na unapoangalia pia tunasema wengine wanasherekea. Kama juzi watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi walisherekea. Sisi ambao tunaishi na ulemavu tunaambiwa hatuwezi sherekea kwa sababu ya COVID. Nauliza viongozi ambao wamechaguliwa, especially the county government of Nakuru. Kuna docket ya person disability ambayo imewekwa pale, ambayo inashughulikia mambo kama haya. Hiyo pesa ambayo imewekwa pale, kama iwezi leo tuweze sherekea, tuweze kaa pamoja, tuweze kuzemezana zile shida ambazo tunapitia, jamani, sisi kama viongozi ama sisi kama walemavu tutaishi namna gani? County yetu itajua namna gani? Pia viongozi wetu ambao ni national government ambao walichaguliwa, those who are nominated like my brother Sangok, yeye amesahau kazi yake, imekuwa sasa anachapa tu siasa. Kazi ni kutembea siasa, kuzunguka siasa, amesahau ile representation ambayo anafanya. My brother ambaye ni Mwaura pia wangestahili kukaa chini na kuhakikisha siku hii ambaye ni muhimu kwetu sisi tunaweza sherekea vipi kama watu ambao wanaishi na ulemavu. So ni changamoto sana kwetu sisi ambao tunaishi na ulemavu katika Nakuru County. Na nazungumza kwa uchungu sana, sababu tuwezi kuwa viongozi hapa katika county na sisi hatutambuliwi siku hii yetu muhimu. So ninaomba tu the government of the day, Uhuru Muigai Kenyatta, aweze kuhakikisha wale ambao wamewapea kazi kuweze kutuhudumia katika national government. Kama tuweze sherekea UN Day for Person Disability, the county government should do the same. The governor should do the same. So, asante sana. Wĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo Maina Kĩhumo nĩ arĩa maikaraga na mawathe kana magĩkoragwo na mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, amwe nĩ atongoria andũ acio thĩinĩ wa kaunti ĩno magĩtarĩria makaya mao na mateta mao kuona mũthenya wa hihi ndũnakorwo ũgĩkũngũĩrwo kana ũtinakorwo na igongona rĩa gũkorwo magĩkũngũĩra, na makiuga nĩ marakorwo magĩbatarania gũkorwo magĩikarania, mabata gũkorwo magĩikarania hamwe kana magĩcemania nĩgetha gũkorwo makĩaranĩria ta ũrĩa tũrĩ nake hana tũtangĩhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa wĩkorete thĩinĩ wa hatĩka ĩno gũkorwo na wathe thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara na thutha wa kũgũrũ gwake gũcoka kũrengwo. Nĩ mũndũ ũrabatara kwarĩrio na kuonio gwacĩra nĩ arĩa makoretwo ho ona arĩa maratongoria-inĩ nĩgetha ahote kwĩtĩkĩra na ahote kũmenya ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũikara. Anyway, ũguo nĩguo gũikaire. Tũkwĩhoka hihi thirikari kana thirikari ya matũra na thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria ndeto ĩno na ĩkorwo hihi magĩkorwo makĩarĩrĩrio na ihoto ciao ciũkorwo cigĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, njĩtĩkĩra ngorwo ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, rĩtwa rĩakwa ngĩtwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Maina Kĩhumo na wona wa Ngeci ũmũngeithĩrie. Ona akĩrĩ haha. We, baba ng'ombe, nĩ ndageithĩka. Nĩ ũracenjirie karembeko rĩu wĩna ka ndagĩtarĩ. Wara ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana. Ndũkũreka njikare haha ndĩmarĩrie. Ehe, Wa ng'ombe na wahu nĩ maikarĩte na thayũ mũno. Ah, wacha ni wakimbize kidogo. Na wahu thĩna nĩkĩ tondũ atinda akĩũria nĩkĩrĩ nĩ andũ a Nyĩrĩ matarĩ marona Wahu potential kana ndangĩteithĩka. nĩkĩ? Wahu ndangĩteithĩka. Nĩkĩ? Rĩu wahu rĩ. Mũrũngarũ. Nĩ mũthaka mũno. Ethakara mũno. Wahu endaga gwĩtwo tomboy, agakĩ. Ah, rĩu rĩ akaingata potential. Ona kũrĩ hĩndĩ ndonire arorete mũndũ wa nduthi ngiuga ndũmũrie nĩkĩ are ũrenda. Wahu agakira, wahu agakira na nĩoĩ nĩ arenda andũ. Arenda. Na nĩoĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩikara ũguo. Ĩĩ, Nĩ tondũ mombeirwo o mũndũ athuri. ombeirwo mũndũ wake. Mũthuri ona nĩwe ũngĩhota. No atũikara ũguo. No mũtumia rĩ, ombeirwo mũthuri. Ĩĩ, kwaca na rũbaru kwaca rũkĩrutwo. Na tondũ nguga ta Pastor JJ rĩ, ona njege rĩ, ĩkomagia mĩguĩ ĩkagĩa mwana. Wahu nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Akomie mĩguĩ agĩe mũndũ. Komie mĩguĩ aturie kidogo. Tuone thinema ya ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ũcio egũthiaga kũiya akora ti kĩrĩa ekwendete. Harĩ gũka nyoka iria igwo mbagi. Pickpocketers a Nairobi mekwenda gwĩkwo. Wĩkĩre kanyamũ ũguo na wĩtue ndũracika athiĩ kũruta. No rĩu rwamenya icio mau nĩ maũndũ ma thũngũ. Rĩu gwitũ gũkoragwo atĩrĩrĩ, kwĩ mũthuri ĩ waumire na haha Kangethi akĩigua kĩndũ kĩrabarabaria mũhu, Mũhuko. kumbe yarĩ mbĩa. Mũhuko wake. Matatũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, akuire mbĩa Rĩu kuma rĩ, mũciĩ. Acukire. Rĩu ndangĩakiugire na mbĩa na nĩ matatũ nĩguo njukithie njukithie. Ahihinyire mbĩa. Augire na wewe utajua. Umefanya nini pepea mara mbili? Ambire kũmĩita. Amĩhihinyire. Wangĩ gũthiĩ. Na mang'ũrĩ ang'ũrĩkĩte mũno. Yani, maikarĩtie na mũhiki. Imagine ũikarĩtie. Ũrute mbĩa. Rĩngĩ uma gwĩtia nginya namba, uma hakuhĩ agwĩtie nginya namba. Amĩnyitire ũũ. Akiuga nicukishe. Tabua. Haya, tũkũririkania ũhoro wa maguta ma njuĩrĩ. Mau nĩ maũndũ ma thũngũ. Kaĩ ũcio Nĩ moke Afrika mone funny video. Ũguo tũradiri na mbĩa. Haya, ngakũririkania ũhoro wa maguta na nĩ ũndũ waku we wĩrenda gũkorwo ũgĩthondeka ngothi yaku. Ngũririkanagia ona mũndũ atakũgeithĩtie ambaga kuona ngothi yaku, na ngaririkania atumia na andũ arĩa mehakaga mũno tondũ nĩ atumia, tigai kwĩhaka maguta mũtoĩ maumĩte nakũ tondũ ndũramenya kĩrĩa ũreka ngothi yaku. Nĩ ũgakorwo na thĩna mũico mũico, na gũtirĩ mũndũ waugire kwerũha nĩkuo gũthakara, na mũndũ ũrĩa werire airĩtu ũguo nĩ amahĩtĩirie mũno. Ngothi yaku Ngai akũmbire ĩ njirũ kana ĩ njerũ no yarĩ thaka. Gũtirĩ mũndũ wombirwo na thundo, gũtirĩ mũndũ wombirwo na irema, gũtirĩ mũndũ wombirwo, mwana aciaragwo e mwega, noguo nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara. No marĩa matũrigicĩirie na maguta twehakire magĩtũthũkia ngothi itũ. Rĩu kwĩna mwĩhoko wa Fetch Organics, nĩ mokĩte na maguta ma kĩmerera, maguta mathuthurie ti maya ũthiaga kũgũra River Road, mena rũri rwa wagĩrĩru na magathimwo makomenyeka nĩ mega. Mena maguta ma mothiũ, mena maguta ma ngothi yaku, mena maguta ma njuĩrĩ kũrĩ njuĩrĩ yaku yaitĩkire ĩgĩtuĩkanga nginya, ũgĩtuĩkanga nginya ũkĩmĩenja. Mena maguta ma stretch marks, ũtige, matige, citige kuoneka. Mena maguta mau mothe na nĩ ma kĩmerera 100%. We wĩna thundo, ona mũthuri kana mũtumia ndwagĩrĩire gũikara wĩna thundo tondũ confidence yaku yumanaga na ngothi yaku. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ici. Namba ciao cia thimũ nĩ 0769. Na we wĩna thĩna kana wĩna mũrata wĩna thĩna wa ngothi, oya namba icio mũteithĩrĩrie. 0769 507 696, 0769 507 696 kana 0111 0111 382 118. Kana we wendaga kuona na kũhutia, we ũkoragwo na mathangania, nduka yao ĩ harĩa Kimbo opposite Nibs Technical Town stage harĩa hakuagĩrwo nĩ Lofa minibus. Magakiuga Fetch Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu na nĩgetha ũgĩe na confidence. Na no tũgũtonga in Jesus name. Amen. Tũrĩkĩrĩrie nginyagia rũciũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio wa kũhihinya mbĩa. Ya, kaĩ maikaraga na mbĩa. Kangemi rĩ. Nginya rũciũ, God bless you. Njĩtagwo Wangĩcũ wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Oh, Christ. yes. Na ningĩ tũmene kĩmo mũcera wa mbarĩ ya mũtai merĩ ma wathani ndĩ wa mwangi nake maina nĩ awa ngatho cia mwanya twarie rũciũ. Rũciũ nĩ fra ah, ah, no, rũciũ nĩ Thursday. Ah, rũciũ nĩ Nĩ- Wawa! Nĩ Friday. Wow, rũciũ nĩ Friday, twĩ na DJ Klein on the decks. Chiki, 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 chiki. Thank you. Tucemanie rũciũ kwĩ Farita. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Chonjo sana. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.